Nigatho ni kunyitanira na ithe umothe kuri wakana na ota mutugo wato na haha tukora tuka ukurehera tabarira ya uge waku kuria tukora tugithikiriria uge waku we mwiroreri wetu ukonaini na maundu matiganite na muno makiria wakana turora mwigari urire wa uteti na mwathane kuria thirikari-ini cia matura edewo umothe tukora tukirora mwigari urire kana mwathanire wa mbeu njithi kiria gitagwo youths in politics ni itemirire ku mbeu njithi makoretwo makioya uteti-ini wa bururi na makiria kuona ihinda-ini riri tukoretwo tukiona riboti cia ateti amwe makiuga mbeu njithi ni marahuthirwo guthararia mishemanio ya uteti hihi nirio itemi riao kana itemi riao ni kuranira iturwa gikunyita ugeni tabarira-ini ya uge waku ni njitao Kate Muthoni. Nigatho Kate Muthoni ni ugo wakorwo gitariria amukira ngeithi cia kwa mwiroreri wa ceceni Inooro TV haria hothe uratomukira uri toguo Kate akorwo agikwira ciumia cihetukite Kate ni tukoretwo tugithiururuka matura-ini na twathie mishemanio ino yoteti andu ari ingi meku marahuthika ni mbeu njithi nio maraugiriria ni orona magitunyana ta kundu kungi turaina guku kware ni orona magiikio kanyamu maugiririe ucio niguo wari muoroto wa mbeu njithi na tukiambiriria thirikari ino ya matura mwaka wa 2013 ni kwari na kioneki ati mbeu njithi ni makoneka utongoria-ini na ni magakorwo makigacirithia uthii wa na mbere wa matura hihi undu ucio ni ukoretwo ukioneka ndiraroraga ngona thirikari cia matura kuma mwaka wa 2013 cinetwo kigina gia 4.6 trillion mbeca ici cigunite mbeu njithi na ki maya na mangi maingi ni mutugukorwo tukirora muthenya wa umuthe na tukuririkania tukiri na ageni aria megukorwo mekinyitie thiini wa studio citu na makiri guku ni makinyite tukukiri na mheshimiwa ukirikitie gukinya guku thiini wa studio citu etagwo Foro na akiumite guku county ya Kiambu tukiri na wa Kikuyu ni wa kuria Kikuyu tukiri na mundu gwitwo Farida Wakio ni wakiri na ni mutongoria wa mbeu njithi oho tukiri na Honorable Fiu ni MCA wa guku mwena wa Nairobi na tukiri na mundu gwitwo Lawrence Kamau nake no mutongoria wa mbeu njithi aya othe tukorwo tukirikira nao thiini wa ndereti matuteithie makiria guthathaura maria maragithie na mbere na nie gitongoria ndereti no mwena uyu ngi gukorwo ngito ikua wa mboci ndicenjetie na ngaririkania mwiroreri o haria uri no ukorwo gitwe uge waku kugera namba ya 2288 kana uthie haria mitambo-ini ya Inooro TV wathi haria YouTube wathi haria Facebook wathi haria Instagram gwothe ni Inooro TV na enda gutwirora na njira ya imwe kwa imwe haria Inooro TV haria YouTube no gutona hau na no utume kiuria giaku na oho no utumire ikua wa mboci etago ikwa mboci page-ini ciake Dani njitao Kate Muthoni utwe kiuria giaku nitugukorwo tukiaririria kana mawoni maku makonainie na ndereti ya muthenya wa muthi no mbere atwanjiritie ndereti twambe tuwe ikwa mwaro atwire maria marathie na mbere kwiyumiria mene tiganite ya bururi. Matogo Kate akorwo agitariria ati tukwamba kurora maria tukiri na mona tukiambiriria ni ati wagi wa miaramano na ukunderu wa uikaro ni mumwe ma maundu maria mahatikaga mathomo na ciana icagi-ini cia mataoni-ini ndeto iria tumaga arutwo methe kundu kuria nari riera riega aria guthomera rikiri gicagi-ini kia Mukuru kwa Njenga kaunti-ini ya Nairobi arutwo na aciari riu mari na kindu gia gukenerera thutha wa kwamukira library kuma kuri kambuni imwe iria igathikite mabuku na kompyuta cia kuhotithia ciana ici gukinyira nyota yao ya githomo. Aciari marauga mari na mwihoko githomo gikugacira guku makiuria thirikari guthukagira mataoni maya uteithio wa mathomo amu iroto cia ciana nyingi na ikirimanaga ni undu wa kwaga uikaro mwega. Najua hata wengine kutoka nje watakuwa nakuja kwa sababu elimu ni msingi wa maisha. Mtoto lazima apewe elimu.
ithuĩ tũrauga gĩthomo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩhingũraga mĩrango ĩrĩa mĩingĩ. Ona andũ mauga gũtirĩ wĩra, ndũngĩhota kwandĩkwo wĩra rĩrĩa wĩra wĩho ũtarĩ na gĩthomo. Na tũgĩtigana riboti ĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ mbura nene ĩrĩa irathiĩ na mbere kuura mĩena ĩtiganĩte ya mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩcũngĩrĩirie andũ amwe gũthama mĩciĩ-inĩ yao thutha wa gũkorwo nĩ kĩguũ na maĩ ma gĩko. Itũũra-inĩ ĩrĩa tena mwena wa Umoja, nyũmba nyingĩ cihũrĩte maĩ ma gĩko thutha wa mĩtaro ĩrĩa ĩkuaga maĩ maya kumana na mbura nene. Aikari maugĩte thĩna ũyũ wĩhĩrĩirie kumana na gũtiganĩrio kwa motungata ma gũte maĩ ma gĩko kũrĩa morĩtie thirikari ya Nairobi na rũhonge rwa NEMA kũmateithũra kumana na ũgwati ũrĩa ũmang'etheire. Na gũkũ twĩna thĩna wa sewage mũno. Sewage kwĩna kũndũ ĩblokete na nĩ ĩraingĩra nyũmba-inĩ cia andũ na nĩ ĩratũma ũkorwo kwĩna exposure ya mĩrimũ mĩingĩ mũno sana harĩ ciana citũ. Na gũkũ kwĩna mũrukĩ ũraima sewage-inĩ, kinya sewage yenyewe nĩ ĩragera thutha wa nyũmba citũ, tondũ he handũ ĩhingĩirwo kuma harĩa barabara-inĩ, tondũ mwena wa thutha wa nyũmba citũ nĩ gwake. Nĩ tũthiĩte gwa Kanjũ na Kanjũ nĩ mageragia gũka na makahingũra, no tondũ wa kũrĩa kũhinge matihotaga kũhingũra sewage ĩno. Ingĩenda Kanjũ ĩrute wĩra wayo, tondũ nayo nĩ ĩramenya harĩa raini yayo ya sewage ĩrĩ, nĩgetha sewage ĩtige kũhinga. Twakĩhoka thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ gwĩtacũkia makinyanĩru gũgĩtigĩrĩra maĩ maya ma gĩko matiragĩthamia andũ gũikara wao. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDC nĩ gĩethete ũnyitanĩri wa rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ kana ũrigiti kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo marĩre mĩtaratara mĩrũmu ya kũhinga thibitarĩ iria itakinyanĩirie ikĩro bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ umanĩte na kuongerereka gwa ciĩko nyingĩ cia arigitani gũkorwo makĩhingũra mathibitarĩ mũgarũ na watho. Maugĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia ũrigitani mathibitarĩ-inĩ. Tũkoretwo tũkĩona rĩmwe na rĩmwe andũ maratua nĩ ndagĩtarĩ akahingũra agekĩra kamũtharaba handũ na akahingũra mũrango akiuga nĩ ndagĩtarĩ, na rĩmwe ona twamahingira makacoka makahingũra. No rĩu ũnyitanĩri ũyũ witũ na county commissioner na timu yake nĩ tũkũhakikisha kana nĩ tũgũtũma hĩndĩ ciothe gũkoragwo thibitarĩ iria ciĩkuo icagi-inĩ nĩ ciũĩkaine, tondũ cibũ nĩ tũrĩmũheaga list ya thibitarĩ iria ciĩ area yake agaikara akĩroraga atĩ thibitarĩ icio nocio ciĩkuo, angĩona ĩngĩ yahingũrwo nĩ arĩtwĩraga. We are going to work with them. We want to give the assurances that we are going to work with them so that we cap this issue of illegal practitioners working in our areas of jurisdiction. We have all the security committees and they have been enlightened on implementation of the KMPDC programs. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ borithi mwena wa Thika nĩ mahithũkĩtie makĩria ma rita 1,500 cia ethano mũciĩ-inĩ ũmwe itũũra-inĩ ĩrĩa Kisiwa Ngoigwa. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, OCPD wa Thika nĩwe Lawrence Mũshangi augĩte nĩ mayĩkĩtie kĩatĩka wa mũciĩ ũcio ngono rĩrĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa nĩa ene biacara ĩyo. Mũshangi oho nĩ augĩte mũingĩ wa Ngoigwa nĩguo ũrakunyeire maabitha a borithi igũrũ rĩa biacara ĩno ya magendo ĩrĩa ikoretwo ĩgĩtwarithio kwa ihinda mũciĩ-inĩ ũcio. Tulipoanza kuingia ndani tukapata hizo dams, ingine iko na kitu tuna suspect kuwa ethano yenye itakuwa subject, tukipeleka government chemist ndio atathibitisha kama ni ethano, na hiyo mitungi empty. Hii ni kama biashara imekuwa ikiendelea kwa muda, lakini tunashukuru members of public kwa kutupea hiyo information, na tunaomba waendelee kupeana hiyo information, na wenyewe wako na biashara kama hii wajue hana nafasi. Tutakuwa macho kila wakati. 1,000-1,500 hapo katikati hapo, hatujaweza kupima kiwango yote kitujue hasa, lakini iko yes. Lakini baada ya kupeleka kwa government chemist tutathibitisha kama ni ethano ama sio ethano. Mfanyikazi kiatika
mwenye aliweza kufungua ndio tuko naye. Kana hapa haijakuwa na biashara ya kutengeneza kama pombe, ni kama ilikuwa storage peke yake, stopover ikisafirisha kwenda mahali ingine. Na tugitigana na icio ciegie njohi ya magendo ni haria tukwirire tugukorwo tugicokereria guku studio muthenya wa umuthi ari wa kana na muthenya uria tukorwo tukirora thirikari cia matura na maria maragithie na mbere thiini wa county ciothe 47 kuo tukiaria uhoro wa county 47 tukorwo tukiaririria uhoro wa bururi mugima muthenya wa umuthi tuko tukirikira kurora mbeu njithi na utongoria na mwigariurire wa utetiriria twakinya ni mbeu njithi manererwo twanererwo hihi kwana hinga niki gikoretwo gigithi na mbere kuma devolution kana thirikari cia matura ciingira mwaka wa 2013 turona makiria ma trilioni 4.6 ni ikoretwo ikihuthika thiini wa county citu itiganite muthenya wa umuthi kigina giki ni giteithitie mbeu njithi na turirikane gicunji kia 30% kia mawira na motungata ma county gikoragwo gitigirwo mbeu njithi hihi ni makoretwo makigunika kana hihi no kuhuthika utetini na riu tutigitio mieri minini tuingire githurano-ini niki gigukorwo gigithie na mbere kana gikiria kingi nie njitagwo Ikuwa Mboci ndirakiona muruna wakwa Kate Muthoni akiri cemba na nie hariria gukorwo akikurithia mugithi uyu ana ti mugithi wa guthungutha ni mugithi wa kurora maundu uria maikarite Kate angikoni uranyamukira na njira igwete mwarone waku Thegi Ikuwa ni gututereba na njira iria yagereire na mwiroreri uguo Ikuwa ikorwo agitariria hani otukorwo tukianjiria ndereti itu muthenya wa umuthi kuria muthenya wa umuthi turarika kana kurongoreria na njira ndikandikeru ciigie uteti na utongoria wa mbeu njithi na makiri ihinda-ini riri twerekeire githurano-ini kia mwaka wa 2027 na ni kuga ati ndama cia uteti ni cianjitio gubangwo na oho ateti matiganite ni manjiririe kwihariria niguo kwanjira gutabania kampeni mwena uyu wa studio mwiroreri ndina atongoria athure atongoria kuma thirikari cia county tiganite na kwina ni ndina MCA kana muheshimiwa Fio ni Fio ucio ni MCA wa kuria mwena wa Karura kuni county-ini ya Nairobi na aranjira ni akorwo kamiti-ini ya mibango county-ini no ya Nairobi na oho ni turi na Kamau Foro ucio nake ni wa kuma kuria mwena wa Kikuyu kuni county-ini ya Kiambu nake ni vice chair wa kamiti ya uhuthiri wa kigina kia muingi na oho ari kamiti-ini ya mai na farafara koguo ni makorwo magitutariria maundu matiganite na ona o ni atongoria magithurirwo mari oethi ni magutwira niki ni mari kumakoretwo magicemania namo ni makiria mwathanire-ini wao na Fio ti Fio kana Fio ni Fio tukwanjiriria nawe no anjiririe na kugeithia mwirore no gitwire kuria Karura kuhuana atia na makiria kuona Karura i Nairobi na Nairobi ni kumwe gwa kuria gukoretwo gukionekana ta kwina thina wa ukinyandiria wa motungata. Okay, thank you muno gucia ni miaraho riu gikio mweke uyu na gukumucokeria ngatho Kate Muthoni hamwe na Ikuwa tondu wa gutuheka mweke gaka guka station-ini ino ya Inooro TV tukiaria maundu maria matukonie ta Kenya ta andu airu na ta andu aria maragia rũthiomi rwa Gikuyu ritwa ria gwitagwo Fio ni Fio kwa ihinda rĩrĩ ndiratungata ta MCA wa Karura Muthaiga thĩinĩ wa mbunge ya Nairobi gũkũ Nairobi na no nyende kukigeithia aikari othe a Nairobi na makiria aikari ya Westlands na makiria Karura na Kenya handu ya ruma kuria guothe maratuthikiriria no kujitikiria no tukianjia heane ndumiriri ciakwa cia macakaya kuri mwari wa maitu witagwo Lea Duta na kairitu gake getagwo Anaya mene gutigwo ni muthuri wake witagwo Mugambi Kiai na Mugambi Kiai andu aingi ni makimwe tondu ni umwe wa aria manarwirira ihoto cia umundu guku bururi-ini na uhoro wa wathani mwega na ni akorwo akihurukio kiumia turorete kana kuria Nyeri na gatatu turorete ni gwakorwo na mahoya kuria kanitha wa All Saints Cathedral na kuma muthi na rucio ntuko nyumba na ratene mauko magicemania haria All Saints Cathedral tondu wa gubanga mibango yake ya gukahurukio asante. Aya no twanjire na utwira Karura kukihuana atia na makiria mbere ona tuingirite ndereti itu muthi turarora uhoro wa utongoria wa andu ethi Nairobi ni mwekiranire ngirimiti na thirikari nene ya kurutithania wira riu no urarukirutika wa mbere njuge ni hakwa kiumbe ni hakwa mwene ni ndiranyita mbaru
itua rĩa thirikari nene gukorwo ati ni maronire kwagĩrĩire gukorwo kwĩna agreement ya urutithania wa wĩra gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya itura rĩa Nairobi. Na njuge nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gwĩkwo tene rĩrĩa kwanjirie ũhoro wa thirikari cia matũra nĩguo ũhoro ũcio ũngĩanjirie nĩ gukorwo thirikari ya Nairobi nĩ njuga korwo nĩ mũndũ ko thirikari ya Nairobi ĩtagwo Kate Muthoni agĩrĩa declare bankrupt tondu nĩ thirikari na mathirĩ muno maingĩ ma andũ aingĩ na ukiringithania ngina na mbeca iria cokaga guka thĩinĩ wa county ya Nairobi kana mwathani wa Nairobi ti mbeca ciganĩte. Ndamenya nĩ ũkũria rĩngĩ iria irogotagwo igĩthiako ti mbeca ciganĩte. Koguo njuge kwa ihinda inene thirikari iria ikoretwo ciĩkuo cia gĩbũrũri nĩ ikoretwo itiganĩirie Nairobi. Koguo gaka no hakwa kũringana narĩ nĩ kamweke kega ũguo kũratwĩkire agreement nĩ ekiranĩrwo na nĩ tukoretwo kuma ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ nĩ makoretwo makĩũrio mawoni mao na kuma rũciũ tũgũthiĩ matũra-inĩ kũũria aikari a Nairobi kana ũguo nĩguo mangĩenda gũthiĩ. No niĩ hakwa tondũ mbeca ti kuma iraima kaunti nĩ gũka iraima kaunti ikũrie matũra niĩ ndĩrakorwo ngĩkũngũĩra itua rĩu rĩa thirikari nene gũkorwo magĩũka gũteithĩrĩria wĩra Nairobi tondũ Nairobi ĩngĩtigĩrwo tu thirikari ya Nairobi gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩhanĩka na ũgĩthiĩ na mbere tondu thirikari ya Nairobi nĩ hometio nĩ mathirĩ nĩ tũrabataraga njeki kuma kũrĩ thirikari nene. Aya thengiũ rĩu tũrarĩ Kiambu Kamau no ũgeithie mwĩrore na ũgĩtwĩre nawe gwaku Kikuyu kũhuana atĩa? Thank you Kate. Ona ngĩkwĩra happy new year belatedly tũregaine haha last year December twarĩ ona biũ nĩ biũ na njuge nĩ ndakena na gũkĩnjĩta gũkũ Inooro TV tukiuge uge witũ tukiarĩria mwĩroreri ngeithie aikari a Kikuyu ward na Kikuyu wanjũria kũhana atĩa kũu no mbura tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbura na mbura ĩgĩũkaga na inegene rĩa bara koguo nĩ tũgĩthondekeirwo bara mũno nĩ mheshimiwa witũ Kimani wa Icũng'wa no twitũ twa county nĩ njũĩ twĩna thĩna ta kũrĩa Thogoto na Ũndirĩ ũguo andũ a Thogoto andũ a Ũndirĩ tũrĩ o njĩra tũgĩũka gũkĩrora bara icio na njuge wĩra nĩ tũrakĩruta na nĩ tũratungata andũ acio na ngĩũka haha nyuma Thogoto harĩa hakagwo thibitarĩ tondũ nĩ twakire thibitarĩ wa mirioni 250 nĩ mũrĩku ngũthiĩte kũrora tondũ rĩu nĩ tũragĩtindĩka gavana nĩ tũramũheire mbeca ngũre equipments mekĩre mbeca cia arigitani na aruti a wĩra thibitarĩ koguo andũ a Kikuyu tũgũthiĩ na mbere kũmũtungata na igua biũ nĩ biũ agĩ-support ũhoro wa thirikari nene na ndĩroiga my extend kaũndũ kau tondũ kũrĩa Kikuyu tũgĩkorwo within the metropolitan rĩrĩa Mũtura Kilonzo the late arĩ minister metropolitan yakinyĩte Kajiado na Limuru rĩu mangĩũka nĩguo tũgakĩona benefits cia andũ ta Ken Hanakura tũbara twitũ tũthondekwo na magĩkĩra matawa ma solar magĩtwo extendera no ũgima wa mwĩrĩ ta rĩu no igua twĩna thibitarĩ hau rĩu korwo no kũgĩe na ũnyitanĩri wa thirikari nene no tũheo equipments nĩguo andũ aitũ magatigaga gũthiĩ mathibitarĩ kũraihu koguo biũ nĩ biũ ũngĩhota kwĩra Sakaja extend kaũndũ kau gwitũ kĩane itua rĩake rĩrĩa mũgathe no mũgathe mũkĩaria nake no tũkwamba kũrora kana Nairobi ona ũiguano ũcio nĩ ũkũruta wĩra tondũ thaa ici no ndwanjĩrĩirie no tũkĩanjĩrĩra ndereti itũ mũthenya wa mũthĩ tũkwanjĩrĩria onawe boro hau hihi we kũringana nawe itemi rĩa andũ ethĩ uteti-inĩ nĩ ũrĩkũ na makĩria rĩrĩ tũrorete uteti-inĩ wa 2027 nĩ tũkoretwo tũkĩona riboti nyingĩ cia kwĩrĩkana atĩ andũ ethĩ amwe nĩ marahũthĩka ũru nĩ ateti gũthararia mĩcemanio ya mũng'ethanĩro kũngĩ nakuo tũkona andũ ethĩ nĩo marakĩyumĩria mũno na gũsupport atongoria aya koguo itemi rĩa andũ ethĩ nĩ rĩrĩkũ na makĩria kuona mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ makoreirwo makĩrũĩrĩra gũkorwo included kana gũkuruhanio mĩhang'o-inĩ ya gũbanga bũrũri? Thank you Kate. Nguga youth kana andũ ethĩ nĩo aingĩ bũrũri-inĩ ũyũ mũndũ andũ arĩa me 35 years and below kana 18 to 35 nĩ waingĩ mũno bũrũri-inĩ koguo tũtingĩmaignore na njuge mĩaka yothe mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩplay role nene mũno kuma kũhũranĩra multi-party democracy ũngĩthoma history rĩrĩa Raila Amolo Odinga the late Paul Muite Kiraitu Murungi marĩ mbeũ njĩthĩ rĩrĩa mahũranagĩra multi-party makĩhũrana thirikari ya Moi koguo kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo mbeũ njĩthĩ yambirie kũ play very key roles na mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo ũru na ti hĩndĩ ya mbia kuma nginya ona 202 nĩ wakoraga rĩrĩa andũ mahũragwo nĩ mahũthĩkaga ũru na nĩ deliberate youth
me position niguo moe ite na maingire utongoria-ini tondu no ngirora na president uria twi nake athurirwo ria mbere MP 30 years kuria Eldoret North tagu na mubunge wakwa niguo ndiraroraga Kimani wa Icung'wa akingira MP gwitu ria mbere he was 34 years uguo youth no ma choose either kuhuthika kana makone me kipaumbele magietha utongoria na utongoria na kiti juge tutigakehane mu Russia ule rokaga kiuga ati I'm from Russia I don't speak English tutikuhe utongoria uguo no nginya wonanie niki ureka uguo youth no de ma challenge me position from the grassroots kuria kwanyu matura ari onanie utongoria ku tiga kuingira social media wiciria ati hau niho kuherwo utongoria thio bange group cia youth ubange town hall meetings muranie ni ajeriku ungihe andu ona ithu twambirie utongoria youth-ini tau nie ndambirie gutuika secretary wa muvira location itu ngithii uguo ngithurwo sub county ngithii uguo ndirio youth ngithurwo ndirio mu youth ngithurwo nduike secretary wa Mount Kenya region na hau niho ngicoka riu ngigituika MCA ndirio mutongoria wa mivira koguo to nginya uingire siasa nega process ti ati ukire rucini at the click of a button utuike mutongoria ni karugendo magirirwo guthie na ni magirirwo gukome deliberate intentional magibanga uria mekurehe ugaruruku aya thank you tugiuka kuri we afio ni fio ni thigwa kama wakiuga ati ni muthie ground aige ayuthi ingi thiku ici tukoretwo tukimona kuria online ku nikuo maragiria kuyendia no athie ground tairiria kwari na githurano kinini kuria mwena wa mbere wona andu makiuga meku ayuthi aya kagwoka ni kwiyumiria kuhuranira iturwa guku ground kamweku we kuringana nawe urona yuthi itemiria uriha wambere twanjie na kuga gicunjĩ kinene kia a Kenya makiria gicunjĩ kia 75 harĩ igana ni andu ethi nio ingi thiini wa bũrũri witũ wa Kenya na makiria ingi uguo tuge mena itemi rinene muno guoka ni uhoro wa ũteti korwo no mevange no toguo kama ũboro akiuga kaingĩ tuonete mbeũ njĩthĩ kana anake na airĩtu magĩtĩkĩria ateti na andũ matiganĩte kũmahũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ gũkorwo na rĩrĩa waigua atĩ nĩ kwagĩa na ngũĩ kana mĩcemanio nĩ yathii yatharario mĩcemanio ĩthararagio no andũ ethĩ arĩa ũngĩta andũ ethĩ kana nyanake arĩa aganu no njuge bũrũri ona change ĩrĩa yana happen gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kuma rĩrĩa kwarwagĩrwo wĩyathi gwetĩ kwa anake metagwo A40 na ndaiga anake no ndĩrekĩra nginya airĩtu ho na rĩrĩa nginya guokire nĩ ũhoro wa kũrũĩrĩra wĩyathi wa kerĩ wa Kenya o toguo kama woiga andũ ta Wangari wa Maathai Martha Karua manjirie marĩ andũ anini mũno na no makoretwo siasa-inĩ rĩrĩa ngona Wangari wa Karua nĩ mũndũ ũcagũrĩtwo maita ma ũkinya mana ta mũmbunge ni ukuona njĩtie ciaca ciake cia gĩcũgũ munini muno no toguo kamoiga atĩ mũndũ ti gũkunũka akunũkaga ta ikunu no mũhaka ũkorwo na andũ makumĩte thutha na andũ ũtongoretie kana nĩ kũu kwanyu matũra-inĩ na he maũndũ wanehokerwo na magatuĩka ma kũhanĩka no heana mũhano mwega na ũhoro wa kũrĩa mbere njuge ayuthi gũkorwo marĩ aingĩ Kenya nĩ ũndũ ũmwe no kwĩyandĩkithia nĩgetha kwĩyandĩkithia gũikia kura kumira kuikia kura na kurugama ite macio ni maundu matiganite ni gukora makoretwo ringi ona makigwatio horo wa ciama ona ikorwo tuna ciama nyingi muno turia ria wikitwo ni ati no gicunje kia 35 harĩ igana kia ayuthi aria me thiini wa ciama na ndikimere to ni ndakimarora ndirona makiri no hoti wa kwanjia ciama ciao ene kiumbe kwina ciama nyingi makorwo magikatia makiingira thiini wacio no nduria wiho ni ati makorwo magituma thiini wa siasa tondu kuringana na kama oni akwira haha riria twaigua horo wa siasa tukoragwo tugikira hinya gicunje kia mbere gia gatiba ya Kenya kiria kiuga andu nio mena wiyathi wa kuyatha kuhitukira njira yemwe kwemwe kana kuhitukira andu aria mamathurite nigetha mamathe koguo andu anini magikiaga gukiyumiria kwa muhiano githono iki giukite matire na gitumi gia gukiyumiria after September ya 2027 makoro makirurungana tondu ona ngirikia kiti rimwe ni tuorotaga atongoria aria tukoragwo
tuthurite no atongoria acio tigwithura methuraga ni guthurwo mathuragwo ni andu noguo mahana ko mutongoria ni mwega ko ni ndi muru ta mutongoria wa Karura andu akarura mahana uguo ko ndi mwega andu akarura mahana uguo koguo uthi uria twinaguo wa atongoria guku Kenya uguo noguo Wanjiku hana Wanjiku ndangiuranwo na matua maria akoretwo agitua kuma riria ithurano ciikitwo koguo na githurano iki gigiuka gia 2020 gutiri undu munene ukorwo ukihanika uthi uria ugukorwo wiho wa atongoria ni uthio kana ni uria Wanjiku hana kuria macinani. Aya na kama tuke mbere ya tuthiete kuri ikua no nyende munjire mwene tondu mwene uri ikwena andu ethi ingi ni makoretwo makiuga ati thina wao kwaga kwiyumiria rimwe ni kigina kiria kirabatarikana niguo kuhuranira iturwa ici ni mate no mwaka ukorwo na mbeca nyingi niguo huranire giturwa unokorwo ni giturwa kia MCA to nginya ukorwo na mbeca nyingi Tarau thikari cia matura devolution yokire kuhuthia wira ucio gukiri ward imwe ikoragwo inene tau nie ward yakwa square kilometer ni nene no ni kuri ward ingi ikoragwo inini tau turaragia na mheshimiwa my colleague witagwo Brian Simiyu wa haha Kahawa Wendani arari Gikuyu ira tondu gukiri maundu marari ku arora aranjira ati ward yake ni arugamaga muico na akona muico tondu andu aingi magikara nyumba cia ngorofa na ward nyingi niguo ihana uguo urabatara tu in this era digital era urabatara gukorwo na agenda na ku identify mabataro ma itura riaku ucoke wethe anja upropose anja iria ukuhe andu acio ndurabatara mbeca ndurabatara uthi mucemani wa atumia kana youth kana mbeũ njithi umahe mbeca urabatara thimu yaku ubatare gukorwo wi physically fit ati ni ukumagara ugathi ukigithagia mama mboga ucio wi hau ugaithia andu a boda boda introduce na ukaheana anja na ukorwo wi solution oriented. A Kenya ni mohigire matithuranaga ni undu wa mbeca uguo gucokia kiuria kiu giaku straight ti mbeca iragiria taru for instance na ti gukitetera ciama nyingi ni ikoretwo igithurana grassroots elections wakora taru UDA to ndagithuritwo na UDA ndroni ugikwo grassroots elections na ti kiama ndirekira campaign ugakora ni kurari iturwa inya every polling center na ndenda kuonania how devolved maundu maya mathiete ati polling center marendaga andu 20 out of those 20 ni marendaga iretu eri na anakeri cukuru iria uikagiria kura uthurwo we representative wa hau that model is very good ati no wambiririe kirathi kiria uikagiria kura andu acio 700 ucoke uthie uthondeka network yo in the polling center to the ward uguo ni encourage beũ itu njethi mwambiririe grassroots ambiriria that polling center angiriria your shopping center. Fiona ngukweka mweke utwire nurabatara mbeca wa mbere njuge mbeca itire ciagiria mundu gwika undu no ukorirwo na kigwatio to mwaka ukorwo we na mbeca icio kuri andu magwitikia uguo urenda gwika na uguo njugire ati ugituika mutongoria wa handu ndukunukaga ta ikuno no mo ukorwo wikaranite na andu acio na makona uyu no aiganire na andu magwitikia ni magwika maundu maria mangihota gwika guguteithia nigetha ukinyanire noho matuko maya na maundu ni macenjetie tondu ona inyu ni muthiaga kuria matwana mukona ng'ania ni mutongoria na mukamuhe kamweke agoka ta guku akeyaria ningi ona ni gugiukite uhoro wa nenda koguo ugathi ukimenyekaga ona gutuika mbeca ni ibatarikaga siasa-ini no indo horo wa mibango to ni gubatara gwibanga no mundu wina wendi wa gutongoria andu ndangitumira kigwatio ta uhoro wa mbeca na kama unia kwira na ithu tukenjia siasa he mbeca twakenjitie nacio no ukorwo ati ni wikaranagia na andu na uguo uramera ni maraigwo na andu magetikio uguo ona andu ni magwikira indo ciao thiini wa tafaria ciaku cia gisiasa no hote gukinyanira tondu no mwaka andu makorwo ni mara identify nawe we mwene nigetha metikire ona gwikira indo ciao na maundu mao thiini wa campaign yaku na mahote guguteithia tondu ona no magagiuka guguikiria kura koguo kuri andu ethi na kioneki giaku nicio iraguteithia koguo kuri andu ethi kanua gaku niko mbeca ciaku tondu na andu ni makiu mwana ringi ndakiri mbeca koguo kanua gaku niko gagukuruta thiini wa ikinya rimwe ngina riria ringi no cigwati itingikiaga we riu ungigeterera nigetha ukigie mbeca nyingi nigetha ugakirugama ni ugwetangiriraga thenge murareri ucio ni fio ucio ni MCA wa Karura na oho ni turi na kauma uforo ucio ni wa kuria mwena wa Kikuyu ni MCA wa Kikuyu Kiambu ihinda-ini riri twabe tuthie kuria kaunti-ini ya Narok tuthikiririe uge wa aikari tukireherwo ni Wanyoike wa Mbogua.
Nĩ thengio mũnyitaga ndĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Narok na kũhinda ndĩrĩ center-inĩ yũĩkaine ta Ndulele na ndĩrenda kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ gũkũ kũringana na ndereti iria mũrathiĩ nao na mbere kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ maronekana maybe makĩhũthĩka nĩ ateti makĩria ihinda rĩrĩ kũronekana kũrĩ na ateti marathiĩ gwĩka campaign ciao na mbeũ njĩthĩ igakorwo ikiumia na nĩ tũrenda kuona onao kana nĩ marakenda kũingĩra ũteti-inĩ na nĩgetha tũnyitanĩre na ũmwe haha atwĩre rĩtwa rĩake na atwĩre ũrĩa arona ũndũ ũyũ ũrathiĩ na mbere. Marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kironya Tanyasis na ndĩ mũikari wa Ndurĩrĩ na ũhoro wa ũteti nĩ tũrona ateti nĩ maratũhũthĩra na njĩra njũru mũno nĩ tondũ macokete gũtwĩrĩra atĩ tũrĩ atongoria rũciũ na rĩu mũndũ ũkinya kuma mĩaka 30 na 35 ũcio ti mũndũ wa kwĩrĩrwo ũhoro wa ũteti wa rũciũ kana ũtongoria wa rũciũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩyumĩria mbeũ njĩthĩ twĩyumĩrie nĩgetha twethe itĩ cia kũrũĩrĩra ona thĩinĩ wa kaunti citũ na matũra maitũ twethe ũtongoria nĩ tondũ ũhoro wa ũteti ateti maroka magatũhũthĩra ũru na magatuĩka agũtũhũrithania na thutha wa ũguo ithuĩ tumaga na nguraro na gũkua tũkuĩte aingĩ koguo nĩ tũrahoya andũ anyinyi twĩyumĩrie nĩgetha tũrũĩrĩre ũhoro wa itĩ nĩ tondũ nĩ tũhinyĩrĩirio mũno nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte andũ a gũthĩnĩka. Tũrona hĩndĩ ĩrĩa kũrakorwo kwĩna kĩrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere na campaign irathiĩ na mbere kwĩ andũ marahũthĩka mbeũ njĩthĩ ta goons. Nĩ ndĩramera meherie mũtondo-inĩ ũcio wa ateti nĩ tondũ ũhoro ũcio wa ũteti marathi kũhũthĩka nĩo maroragwo magathi gũthũkia indo citũ na magathi gũthũkia andũ arĩa anyinyi arĩa marageria kwĩyoya nĩgetha maige tũbiacara twao hĩndĩ ĩyo ũhoro wanjia gũthũka kana hĩndĩ ĩyo twahũthĩrwo tũthũkagia indo cia andũ aitũ na tũtikwenda na nĩ twarega biũ na twauga andũ aitũ na anake aitũ na mbeũ njĩthĩ tumĩre tũtetere bũrũri witũ na tumĩre tũtetere kĩhoto gitũ. Reke tunyitanene na ũngĩ haha. Nyinyi wewe kama kijana unaweza sema aje? Mimi naitwa Isaac Sangiriaki, kijana wa Narok County. Naona juzi vijana wanatumiwa kama goons, wanatumiwa vibaya, wanapewa pesa kidogo waende wafuruge mikutano ya siasa, waende watupe mawe, waende wafuruge mikutano ya watu. Tunaomba vijana wasikubali tena kutumiwa. Hao viongozi hao wakubwa wanaenda wanakula pesa, nyinyi wanaletea 1000 ama 500 ama 100, uende ufuruge mkutano, mleta hasara. Tunaomba vijana wafanye kazi na vijana wajitokeze, watafute viti yote, wako na kipawa, wako na nguvu, wako na majority, wasitumiwe tena vibaya. Asante sana, Mungu awabariki. Sawa, wacha tumalize na huyu mzee mmoja atwire uria angenda kwira mbeũ njĩthĩ tondu we nĩ mũthuri. Twambie majina. Amarĩtwa njĩtagwo James Parsimei Tanyasis na ndĩ mũikari wa gũkũ Ndurĩrĩ. Ningĩenda kwĩra anake matige kũhũthĩrwo ũru nĩ tondũ niĩ ndĩ mũthuri. Ningĩenda kũmera matige kũhũthĩrwo ũru, inyuĩ mũrahũthĩrwo na njĩra ya gũthiĩ kũrũithio na ningĩmũhoya tigai gwĩtĩkĩra kũrũithio nĩ tondũ ũtongoria nĩ wanyu. Ningĩmũhoya mũno harĩa anake mũrĩ mwehe igĩtĩo nĩ tũtigei gũtongorio nĩ nda nĩ tondũ nĩ mũkũumia mũno makĩria. Nĩ ngatho. Nĩ wakĩiguĩra mawoni ma andũ a gũkũ Ndurĩrĩ ũrĩa marakiuga na rĩu ndĩkĩrĩ na ũndũ ũngĩ ngũrekereria mũthiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa mũragĩthiĩ nayo ĩno ya ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Narok. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Thengio mũno Wanyũike wa Mbũgua nĩ gũtũrehera uge wa aikaria mwena ũcio wa Narok. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũigua no mbere ya tũthiĩte kũu nyambe ndambũre David Waiganjo araiga aratwĩrora ekwa njoki kũu nĩ Banana na oho twĩna Dr. Kiongo Vision ũcio nake aratwĩrora ekũrĩa mwena wa Naikuru na Joshua Maina Egatundu South Ritho. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ikua mwaroni waku. Ngatho Kate no akorwo gĩtũtereba na njĩra njega na mwakĩambĩrĩria na kĩrĩa kĩhana kũmakia andũ ethĩ makĩria maita maingĩ nĩ kĩgĩna na ndaigua kĩgĩna ti kĩo thĩna no tondũ tũkĩrĩ nao mwena ũyũ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩigua mwena wao maũndũ maikarĩte atĩa. Ageni arĩa ndĩkĩrĩ nao ndĩna wakiri Farida Wakĩo, nĩ wakiri na nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa kaunti ya Kirinyaga kwa mũndũ ũgwĩtwo Macewadia wa Mũrĩithi, na o haha tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Lawrence Kamau nake akiumĩte kũrĩa kaunti ya Murang'a. Nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ atongoria mbeũ njĩthĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra matwĩre kũringana nao kuma rĩrĩa thirikari ici cia matũra ciambĩrĩirie no na hau kabere. Wakiri, mũkoretwo itemi rĩanyu rĩrĩkũ thĩinĩ wa ũkũria na ũthii wa na mbere wa matũra? Arĩa marĩ itĩ-inĩ ta wahecimua nĩ ndaigua makiuga ũhoro wa mbeca ti thĩna rĩrĩa mũraingĩra matũra-inĩ, no to nĩ njiguaga ground mambo ni different. Kwanyu maũndũ maikarĩte atĩa? Nega mũno ikua nĩ ũndũ wa kamweke gaka umbete twarĩrĩria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na ũtongoria na ũteti.
na atongoria aria athure kwina maundu maratwira matena reality thiini wayo maundu amwe ni easier said than done no ndigwiciria maundu acu mena uma thiini wao tondu riu riria urauga ati giti kuringana yani status quo ingituika maintained maundu mekare uria mabana thaa ici ndungiuka wire andu ati no uthiwitie giti utena mbeca kwina mo manetie matena cio no in the real sense ti ati ni undu mubuthugu muno ni undu urabatara a lot of mundu akorwe akirutira muno makiria gukira mundu uria wina mbeca riko gwethu mbe unjithi turambiriria uteti na utongoria witu already twina undu wina an unfair advantage undu nguga atia na Gikuyu yani already turambiriria twina challenges nyingi gukira mundu uria muthure kana the incumbent kana mundu uria uroka gwitia giti tondu ni athukumire tene na mbeca muchango witu thiini wa devolution muno devolution yari koro devolution no ibane uria katiba yugite devolution ibane mundu uria agirwo ni gukora agitetheka muno ni undu wa devolution ni mbeu njithi no riu ukirora boro wa systems na implementation cia devolution na conflict gatagati ka the national government na the county government kana uria government isuigire ikoragwo ikiririti urore boro wa wage bill taru ngirora report cia auditor general arauga ati 70% ya kigina kiria county government ikoragwo ebetwe ikoragwo gikithi thiini wa kuriba misara na riu tagwito Kirinyaga andu aria maingi mararuta wira especially health sector ni maceithagirwa misara yao bio kigwa ni maninire nginya mieri 3 matemba mararibwa na ingi aria mararuta wira thirikari ici cia matura ni mbeu njithi mundu ena ciana ena family ni bindi areyukiriria ni bindi arerera riko guo system ino itu niyo yathukirwe na unfortunately yathukirwe ni atongoria aria mokire mbere itu tondu nginya campaign financing taru the campaign financing act I think it's 2013 as we speak yatwekire suspended just before the 2017 general election na campaign financing act yo ni ari na kana ni yagirirwo ni gukorwo ikireta utheri thiini wa mbeca iria mundu agirwo ni gukorwa akibuthira agitie giti fulani riu thaa ici turoka kuingira bindi ya campaign tutina voter bribery wathaugaga gutina voter bribery no riu riria wathi gwika campaign ni uracina jesi iyo I think that is exactly what voter bribery is about na riria wathi warugama mbere andu ni urametia giti na nduna mbeca cia kumacina ni gukora andu mithemba iri kwina aria megukuthikiriria macoke marike gukuthikiriria they'll just dismiss you tani nenjirika gukorwo na experience ni ndiretie giti kuria gwitu Gicugu kwina mundu aita gitugi giakwa na mburagira thimu o muthenya kanjira ndokira wakiri wakio wira ndiraruta wira waku no ni turakinyire bandu ndiramwira na niyo ndirona taka tukubotana nawe ona ngwendete ogu ngwendete tondu riu ugura ndwarithia ni urambinyiriria mundu we akuthie kare kwi andu amburire thimu wakiri guko andu marauga no we taria no uyu ngabewa thimu ndiaria na andu te 10 twarikio gungerwa atiriri ona tuyaba na thuri turaburuka coordinator waku ni arenda gusamithwa kindu mumero ni muva so marakwoni taka maragutetia ni ndiramwirire bau twakinya ndibota ke twererekane riu koguo tu system tutu kana tumundu tutu atongoria acu mathurirwe mbere itu mekirire makionia Wanjiku riria mundu aretie giti ni mbeca nacio ucine njeci okorwo wina mundu ituge ciaku ituge ni ciendaga kuthi kinywa gatumai anjikirira credit muheshimiwa bau ne bothe na uria twinau riu maundu acu matangicenjwa ndirona mbeu njithi uria kubota gusurvive siasa cia Kenya ucio ni wakiri wakio na kuu ni Kirinyaga ntwererekane mwira twererekanite mwira itu tirererekana na eri reke tuthi kwi mundu gwitwo Lawrence no korwo hihi Murang'a maundu ni tofauti hanini okay ndo wa mbere ngwamba kugeithia andu othe aka mauha ndimere ndi guku uge witu uge waku na niguo tuteretange na ningenaga ni uguo unjitaga ikua kuheaga kanya gaka na goka tukarangia horo wa andu ethi kwamba kunyita undu ucio my colleague haha igambaru njuge ringi kuga mbeca to nginya niguo cagurwo ringi ni raithi kuga no riria warikia ukinya hau niguo menyaga the weight ya gukorwo ringi ni wathie handu ta kanitha werwo muheshimiwa oka waheo gitikire haria mbere akirwo riu muheshimiwa kwina harambe thoko ya Sunday school ne yahingwe na thoko yake ungirugama hau uge nduri ona ki
ndũngĩhota kũrũgama uge atĩ hau ndirĩ onake, na andũ acio no nginya ũmakore kũu tondũ nĩo ũgabatara makũhe kura. Ũndũ ũcio ũngĩakorwo nĩ ta anake nĩguo moke magũthikĩrĩrie. Rĩu ĩyo nĩ njĩra ya kanitha nĩyo kuga eci no kĩni no ĩrauga na njĩra different. Ona okay na valo ĩrute wega nĩ kuga ndĩraiga atĩrĩ okay ti atĩ ndĩrokĩra kanitha kana anything, ndaiga atĩrĩrĩ for example nĩ ũrĩrũrũte kĩndũ nĩ wathiĩ kanitha kwĩna harambĩ, andũ arĩa marĩho ahecimiwa arĩa a mbere rĩ mũndũ oka rĩ akoragwo akĩruta rĩngĩ mbeca ũgakora nĩoka tuge ndĩrenda gĩtĩ kĩa MCA na wewe ũkoretwo ho tamu 2, koguo wewe wĩna mbia niĩ ndirĩ onake nĩ warũgama no waiga nĩ ngũruta 5,000. Okay niĩ no nginya nani ngũrũgama tondũ nani ndĩrenda kuona nĩ ndĩ mũtongoria na nĩ njuge ngũruta 2 nĩguo ndigakĩoneke bado kadĩthĩ. Wakinya kũrĩa andũ anini na wao ũrenda magũ support ndũngĩthiĩ umere okai o ũguo gũtarĩ na kĩndũ ũrametera. Kwa kĩndũ kĩa mbere nĩ ũgũthiĩ wethe ona okorwo nĩ mĩbira uge niĩ ndagũra mĩbira kana ndagũra kĩndũ ũkai nĩguo ndĩmahe nĩguo moke. Another thing nĩ toguo kũrĩ ona andũ mũrĩtinda nao magakũingĩria ũguo makaingĩra ũguo mũgathiĩ magakwĩra nĩ tũgũtwara kanitha, tũgũtwara kũrĩ andũ, nĩ tũgũtwara kũrĩ anake. Andũ acio ndũngĩmatiga ũguo, ũngĩmatiga ũguo thikũ ya mbere na ya kerĩ ya gatatũ matingĩgũbuata. So onokorwo gũtirabatarania mbeca icio nyingĩ nĩ harabatara bado ũkorwo na support nini, na kwĩ andũ rĩngĩ mata-understandaga. Kwĩ mũndũ ũgũthiĩ ũmwĩre ndirĩ ũmũthĩ kuma hau ndagakũhũrĩra nginya thimũ na arĩ gĩtugĩ gĩaku na we mũndũ ũcio nĩ waigĩte nĩ akwĩraga nĩ egũkũnyita guoko. Koguo rĩrĩa akũhũrĩra maita merĩ hello ndĩ handũ fulani, andũ aya othe maraiga nĩ aku nĩ maragũcagũra ndũgĩke kaũndũ wae kũmatũmĩra hau naho nĩ weka atĩa. Koguo ũndũ ũcio ũkaraihĩrĩria andũ anini kũnyotera itĩ mũno, mũndũ akona ndarĩ kĩrĩa. Okay kũrĩ o macagũragwo nginya matarĩ onake makaingĩra makendia idea toguo atongoria arĩa angĩ maiga makendia idea na andũ magathikĩrĩria, no bado percentage ĩrĩa nene rĩrĩa kiugo mũhecimiwa gĩetanwo nĩ ũrĩa tondũ nĩ kĩndũ kĩmenyerekete, nĩ kĩndũ rĩu ona gĩgũka gĩgĩthiraga, no ũrĩa andũ system yũĩ kiugo mũhecimiwa ona kwĩ yo kuga ai no rakiuga atĩ ũrakĩenda gĩtĩ atĩ ũteka nyamũ nona ona nĩ ũkũigua nginya mũndũ ũngĩ wathi kuga we ambe ũrĩe nona. Koguo nĩ kaũndũ kwĩ challenge ũkoraga ho ũgakora kwĩna challenge cirabatarania mbeca. So mbeca nĩ challenge ĩmwe ĩgiragĩrĩria andũ anini, although ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kuga ndũgũthiĩ kũgĩra gĩtĩ. Hihi mwanacemania na tũ challenge tũrĩa twa ũtũthondekeire gabara karĩkũ, mwana ũrĩkũ ũteithĩrĩirie thukuru, itũra rĩrĩkũ rĩarĩ na gathĩna wanateithia, tũmaũndũ tũu nĩ mwĩkoraga natuo rĩrĩa mwĩ mbeũ njĩthĩ? Ĩni nĩ gũtũngana na mũndũ akwĩra rĩu we ũrenda gĩtĩ nĩkĩ wanatwĩkĩra na kĩndũ kĩu gwĩka ũmenye nĩ mbeca. Kuga thaa ici ũthiĩ ũgũrĩre andũ ũgũre ta rĩu itawa uge reke njĩkĩre itawa magakiuga nĩ njĩkĩraga itawa rĩu nĩ mbeca na mbeca icio nĩ iria ũtarĩ tondũ wĩ mũndũ mũnini ndũrĩ ũrahota gwetha ta arĩa angĩ. Koguo hingo ĩrĩa ona twakinya campaign ũkona mũndũ nĩ agoka ekĩre matawa ta 5 hau acoke oke aheane tournament ta 4 ndagĩka ĩyo athiĩ kũrĩa atumia eke kĩũndũ amahengere macuka na amahe t-shirt athiĩ kwĩ jesi ya nduthi amahe reflector na ndu icio ciothe. Na rĩu we tondũ rĩ uma nĩ atĩ ũkona challenge iyo ihenya rĩu ndũkũhota ũkabidi wĩtigĩre na ũcoke thutha hanini. Koguo gũtirĩ ũndũ tũngĩhingĩrĩria ũhoro wa mbeca kuga citirahũthĩka. Wakiri we wanakora tondũ tũu nĩkĩ wĩkĩire nĩkĩ ũtwĩkĩire mbere ya kũria nĩkĩ ũgatwĩkĩra? Ni challenge yo ni challenge twĩnayo mũno na nĩ ndaigua mũhecimiwa biũ akĩallude gwĩ kaũndũ kau, no we auga ũboro wa gũkorwo andũ acio makore moĩ nĩ mwĩkaranĩtie namo na nĩ makũĩ, na amwe aitũ tũkoretwo twĩ within the academic system ya Kenya. Mũndũ nĩ arĩkirie cukuru, nĩ wathi boarding, nĩ wathi university, nĩ wona wĩra, rĩu koguo interaction ĩyo nene ya gũkorwo mwĩna andũ metũra no ũkorwo tenayo mũno. Rĩu ũgakora nginya ona rĩmwe matikũĩ na nĩkĩo rĩmwe mũratũ blame nĩ ũndũ wa gũkorwo tũreka campaign citũ social media, tondũ tani nĩ njũĩ andũ nĩ makoretwo makĩnjĩra mũno thini mwĩre wakĩo maũndũ acio arathi kwĩra andũ TV-inĩ oke atwĩre ground na nĩ ũrenda mũno gũkorwo wĩ ground-inĩ no nĩ ũndũ wa campaign culture no ĩkuĩ ũkũthiĩ ũconoke, tondũ rĩrĩa wathi worua koretagia gĩtĩ ũte mwĩbangu
koretagia gite koreka siasa cia kitchen arafu ando are muno kenjarie tondu turariria ruriri political brokers we manda muthaitha okorwo ni murenda gicigo gitu kana region itu ikorwo ikithina mbere kana okorwo ni murenda utongoria wa bururi uyu witu ukorwo gicenjia mugerie please mugarurire tondu ma political brokers makomba bana gatekeepers andu acio ni political brokers in my own experience ni andu aria mekite siasa miaka mingi muno ara wigoa makiuga ita gwitu ni kwa High Excellency Martha Wangari wa Karua she was our first MP ukiugwa mundu arauga guku guti mundu abitukaga atagererete kwithuwe thuwe ni thuwe tuingiririe Martha twanjire gwika siasa na Martha ni thuwe tuingiririe fulani yani magakwiga magagukona undu ati okorwo ni urenda kubituka ndungibituka utabitukirite baria mari riu thuwe undu umwe turenda kugeria gucenjia na ni unjuge initiative yakwa muno ndirenda utukore na ndingenda twimbe unjeri tukorwe twi in a position ya kuigwa taka undu uyu utagikorwo wina solution riu niona mbe unjithi arata makwa aria marenda iti Kirinyaga kwina kaundu turambiriria kaundu kau turageta tubonge Kirinyaga na ni platform iria tuthiaga ku andu makoragwa okorwo ni baria andu manyuagira cai tukathi tukamukora tukaria riu direct teno turaria tukamoria atiriri riu tondu ni murenda utongoria ucenjie tondu okorwo kwina undu twitikaniritie na Wanjiku ni ati Wanjiku ni arenda maundu macenjie Wanjiku ni arenda maundu magarurire tugekara ndi tukorani atiriri ndiria mundu mutongoria oka kwiwe we na ndena mbeca no na kioneki kiega na ni aramenya urenda guka kumwikira kuringana na katiba yanyu are you ready to receive them ndikogwo ni ndereti na tureboka ndereti yo ni gukegicenjagia na ndereti ta ici ni gukegicenjagia muonere wa Wanjiku wa maundu tondu ino ni system ya thondekirwe ni aramokire mbere itu nigetha andu anini matigakorwe mena confidence ya gwitia ite ani ngatho ucio ni woni wa mbeu njithira ni wakigwa ni mahana ta mekudifa hanini na mundu gwitwo mheshimiwa foro na fiu ni fiu no ni gwagituika uhoro wa kuingira matura-ini utari kanyamu yukiurio ko tarebangite Kate reke twabe tucoki mwaro mwena ucio getha tugithie ikinya riu ringi o uria maundu marathie magicenjagia tukigwe na mbeu njithi nao tondu makiraga na uhoro wa mbeca hihi na watongoria aria makirite-ini mekumateithiriria atia Thank you Ikua tugithi na mbere na ndereti to Dabre Eric kana Aban Noma ndaraiga aratiurura kuria Toronto Canada nitumite mihaka ya Kenya na oho Benson Ngugi nake arauga aratiurura Greece na ndenda gugeithia mami wao Monica Gathoni kuria Gatora Shopping Center na tugithi na mbere na ndereti to tukwanjiria nawe fiu ni fiu na tukianjiriria ni hihi he kiuria ndona gikiurio haha ni mundu retwa Jimmy Edon Homa kiuria atiriri ni makinya mariku thirikari iratacukia niguo guteithiriria andu ethi ta wewe MCA na gwaku ni njui kwina namba nene ya MCA ni makinya mariku ona hau grassroots muramateithiriria niguo nao mahote kwiyukiriria na ona mahote kwirugamirira wa mbere njuge wathani uria wikuo wa Kenya Kwanza na ngwiciria kama no ungigeithiria ndeto ici makiria tondu we wiku na thirikari nene ya gibururi niyo igithukiirwo kana niyo ino hoti uria munene wa kuhota guthondeka conducive environment bururi-ini witu wa Kenya na gukana mitaratara taru ndoni mena mutaratara wa nyota na ni mutaratara mwega muno na niturakungwira na tukauhimbiria no riu ni itata hari iria kuringana na mathina maria makirikuo tungitigana ti kwiruta tungitiga ati thirikari cia matoni cio tugutigirira ati ciote gwika ciote kurehe empowerment na ninyonaga ona Kiambu mwina empowerment njega muno na dikiu kan sustainable kama oni auto to ninyonaga ukiheana utukuru we thumu na maundu ta macio dikiu how sustainable that is no ringi macio ni mwandu wa Kiambu marenda njuge guku Nairobi tutiotete ukorwo na empowerment programs cia andu ethi tondu uguo ngwirie thirikari itu ya Nairobi ni hinyiririkite muno ne kahoma tondu wa mathire maria makoragwo thirikari-ini ino ndikuhitha kuga uguo na njuge na ndoria kiuria kiega muno ona thaa ici tungigia na Muraika atuike niwe governor guku Nairobi ona MCA wa Karua korwo ni munini wa Muraika gutai na kigina kiiganu gutiri uthii wa na mbere ungioneka wina kuria uri thiini wa matura maitu ni turari na incidents imwe ati ni tuikarite ta mwaka mugima ta thirikari ya county na tutahotete kuheana basari kuri ciana
nĩ tondũ wa wagi wa mbeca, na rĩrĩa ironekire mbeca icio nĩ maraheirwo ceki icio cia bursary. Koguo niĩ Kate ndingĩhota gũcokeria kĩũria kĩu wa Julia, tondũ ona marĩa twĩhokeirwo nĩ kũrathiĩ gũkaritũha nĩ tondũ wa wagi wa kĩgĩna, na niĩ nguga ũrĩa kũrĩ noguo nĩguo kũrĩ. Koguo korwo aikari a Nairobi he ũgarũrũku mũrenda kuona, no mũhaka mũrie thirikari ya gĩbũrũri kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Commission on Revenue Allocation, yo mbeca ciongererwo na ikinye makĩria ma bilioni 50 iria ireheagwo kaunti ĩno ya Nairobi, nĩgetha kũgĩe na uthii wa na mbere ukuoneka kũrĩa matũra-inĩ. Gũtangĩkĩka ũguo, ona arĩa maranyotera gĩtĩ kĩu kĩa governor gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ndiĩ nĩ wĩra ũrĩkũ mũkorwo mũkĩrutĩra andũ, mũkaingĩra mũcoke mũthiĩ na mbere na kũheana ng'ano cia marimũ itagakorwo igĩteithia andũ. Haya, nĩ tũgũka kũrĩ we Kamau, no ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda twambe tũthiĩ Mombasa. Twĩna Francis Madi atũrehere uge wa aikari a kaunti ĩyo ya Mombasa. Madi, mwaro nĩ waku. Ngatho nyingĩ nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombasa, na nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ ndĩ mwena wa Nyali kana gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyali gũkũ nĩ kaunti ya Mombasa, na kũrĩa tũgũgĩkorwo nakuo tũkĩigua uge wa aikari a gũkũ igũrũ rĩgiĩ ngariũko ya gĩũteti ĩrĩa tũragĩkorwo tũkĩmĩona, tũkĩone itemi rĩa mbeũ njĩthĩ nĩ rĩrĩkũ, hihi megũthiĩ na mbere na gũkĩhũthĩrwo kana nĩ kahinda gakinyu nĩgetha nao makĩyumĩrie makĩambia kũhũranĩra iturwa ici. Ndikwenda gũte mahinda, reke tũkĩigue ũrĩa uge wa aikari a gũkũ, ũka ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku ũgĩcokia twĩre itemi rĩa mbeũ njĩthĩ nĩ rĩrĩkũ harĩ ũteti ũrĩa tũrakĩona kana ngariũko ya gĩũteti ĩrĩa tũrakĩmĩona. Ha marĩtwa niĩ nĩ niĩ Mwora wa Ndung'u, na gũkũ nĩ Mombasa ndĩ haha Mũteure, na ngwĩciria maũndũ marĩa mbeũ njĩthĩ ĩratũmĩrwo kahinda kau nĩ gathirire. Rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ ya mbeũ njĩthĩ ĩrũgame ĩtetere itĩ onao makorwo me ũtongoria-inĩ, tondũ nao nĩ maronania no makorwo na ũtongoria. In fact ona ndotha istorona acio mbeũ njĩthĩ tũtarĩ mangĩtongoria wega. Koguo kahinda ga gũtũmĩrwo nĩ gathiru, nĩo marũgame makorwo magĩtetera rĩu ũteti wao wenyewe, nĩgetha tuone kũrĩa maratũtwara, tondũ andũ maramatũmĩra nĩ marahĩtia. Mbeũ njĩthĩ rĩu kahinda ga gũkorwo atĩ makĩrwo maikie mahiga nĩ gathirire, na nĩ tũramaka mũno kuona angĩ anini makĩrwo maikie mahiga kũhũra arĩa angĩ, ambapo gũtiagĩrĩire, tondũ kwagĩrĩire mũndũ othe athiĩ handũ hothe endie ũrĩa kũrahoteka, nĩgetha akorwo akĩendia kĩrĩa nakĩo. Koguo kahinda ka mbeũ njĩthĩ gũkorwo gakĩhũthĩrwo ũru nĩ gathiru. Rĩu nĩ kahinda ka mbeũ njĩthĩ kwĩyarĩrĩria na karũgame, maige ũrĩa marenda na matuonie ũtongoria ũrĩa menaguo wenyewe thĩinĩ waguo. Kwa majina naitwa Robert Nzuki, mkazi mwanabiashara hapa Kongoya sokoni na mkazi wa Mombasa. Jambo la kwanza kabisa, huo wakati wa vijana kutumika vibaya na wanasiasa umepitwa na wakati. Na hii ni wakati wetu sisi kama vijana tuungane pamoja na iwe kama jukumu letu kuongoza vijana wengine, tukijua vile tunaenda kutafuta uongozi. Kwa hivyo wakati wa kufuruga mikutano kutumika na wanasiasa ili tufuruge mikutano kwa niaba ya wazee ambao washamaliza maisha yao, wanatutumia sisi kama ngazi na kuendeleza maisha yao kuwa mzuri zaidi, hiyo tumekataa. Kwa hivyo ni wakati wetu kama vijana tuungane pamoja, tulete agenda zetu pamoja na tutafute uongozi. Kwa majina naitwa Peter Musela, mimi ni mkaaji wa Kongoya Mombasa, na ningesema nimepata kwa mshtuko mkubwa sana kuhusu vijana. Vijana ni wakati wao wa kuingia kwa uongozi. Manake lazima vijana waelewe kwa Kenya ya sasa wako 55% of the population. Kwa hivyo idadi yao ya kuwania nyadhifa za uongozi iko juu, na wao ndio wanafaa watwae vitu vyote vya kisiasa kuanzia MCA mpaka president. Wakati wanapoenda kupewa 200, 1000 waende wakapikane mawe, alafu huko wanapoteza maisha yao, itakuwa kwetu sisi wazee si ile buzala tunatarajia kutoka kwao. Ngatho nyingĩ ũcio nĩ uge wa amwe a aikari a gũkũ Kongoya makiuga nĩma ihinda nĩ ikinyu rĩa mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na gũkĩhũranĩra iturwa ngũrani cia ũtongoria. Makiuga kahinda ga mbeũ njĩthĩ gũkĩhũthĩka ũru nĩ gathiru. Ngariũko ya gĩũteti ĩrĩa tũrakĩona kũrĩa mĩcemanio kũngĩkorwo gũtuĩka nĩ mbeũ njĩthĩ marahũthĩka gũkorwo makĩrehe ngahĩha mĩcemanio-inĩ ĩyo, marauga kahinda kau nĩ gathiru, na nĩ ihinda nĩguo mbeũ njĩthĩ nao rĩu meyumĩrie na makorwo makĩhũranĩra iturwa ngũrani. Thengio mũno, ndirĩ na mangĩ ngũcokia mwaro na kũrĩ studio andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa. Niĩ njĩtagwo Francis Madi.
Thengio muno Francis Madi ni guturehera uge wa aikari aku county ya Mombatha. Dabure Stanley Ndungu ekoria Germany mena Terian Msome na Ikuru. No ihinde ndirere tukwamba kumuka o hanini tudugathie haraya. Nituracokere na dereti tutukorwo na Mheshimiwa Kamau Foro.